Rui rubathika ni rumwe rwa joiria ikoretwo iri kiguni kinene hari aikari a matura mathika kumana na uhoti wa ruo wa kuhe aikari a guko mai makurima ohamwe na mama huthiro ma mucii no riu Rui rururia ni muhaka wa kaunti ya Kiambu na Murang'a rutwikite maithori kuri aikari kumana na guthuka kwa daraca yao undu uria umatigite na kiaga guya kuringa kuma mwena umwe nginya uria ungi Ciana cia thukuru arwaru na andu angi aria makoragwo magietha urigitani thibitari-ini wa Ngũrĩba ni amwe a aria makoretwo makihatiririo ni wagi wa daraca mwena uyu thutha wa daraca iria yari ho kuhobokana mwaka muthiru aceno yakwa tukoretwo twina mathina maingi muno anene mokaga magatuhenia megutureherere daraca na nginya umuthi uyu tutire twamiona twiragwo ni tukuthondekerwo na hatire ona uteithio no muturi twona twina ciana makiria ya mirongo ena na ciana icio the ciringagira haha mahinda marĩa ciraringa haha nĩ tũgiĩkaga mũno tondũ he hĩndĩ maĩ marĩ maingĩ mũno ciana cirabondwo ikara mũciĩ tũramwo nĩ gũciringia na kũrakorwo kũrĩra thĩna aciari wa gwetha kũrĩa makombora nyũmba kũrĩa Ngũrĩba nĩgetha ciana cikarage kũu aikari makoretwo makĩringio nĩ tũtarũ magĩcũngĩrĩrio gũcoka mũhuko nĩguo kũrĩha anake arĩa matwarithagia tũtarũ tũtũ tũratũrĩhaga haha matarũ tũtũraga tũthĩnaga Mataro matuĩkĩte mamwe magathiĩ rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno aikari makoretwo makĩng'ethanĩra na mogwati maingĩ rĩrĩa marakĩra rũĩ-inĩ rũrũ na tũtarũ arĩa hamwe na ing'ang'i na nguo iria ikoragwo rũĩ-inĩ rũrũ magĩcũngĩrĩrio gũtinia thabarĩ ciao makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ ũrĩa mũndũ angĩrwara ũtukũ ndarĩ handũ hangĩ angĩgera tondũ njĩra ĩrĩa ĩ haha nĩ ndaihu mũno ya gũcoka mũrĩmo ũyũ na hatirĩ thibitarĩ hakuhĩ tũtengeneze daraja tũpate kũvuka vizuri sababu kuvuka hapa mtu anavuka akiwa na uoga. Wagi wa daraca ni uhotometie mithiĩre mwena uyu na njĩra nene ũgĩkundĩria mĩeke ya wonjoria wa irio cia mĩgũnda kuona mwena uyu mĩhang'o ya ũrĩmi nĩ ĩkĩrĩirwo na kinyi maugĩte atongoria ngũrani makoretwo makĩmerĩra daraca ĩno nĩ ĩgwakwo ũndũ ũrĩa kwa mĩaka ĩrathiĩ ĩrĩ rĩu ũtarĩ wakinyanĩra mũmbunge wa Thĩka Patrick Wainaina wa Njangũ augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie ũturi wa daraca nene na ya gũtũra ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũgererwo nĩ ngari ciothe arĩ hamwe na marori kwaria na injinia wa Kera na kũrĩa Kiambu na nitũkũheo daraca nĩtwarĩtie na mujube bwana Mr. Gugi injinia Gugi wa kũrĩa Gatanga na nitũhetwo itiki nĩ itiki rĩu nĩ hĩndĩ rĩrathondekwo nĩ hĩndĩ rĩrekĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo foundation na rĩekĩrwo foundation nĩ itiki rĩega mũno rĩa cuma na nĩ rĩkũhota kũgera ngari kinya ya tani mũgwanja akĩaria arĩ mwena wa Thĩka mũmbunge ũyũ nĩ eranĩire atĩ daraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo thutha wa mĩeri ĩtatũ ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia mĩthiĩre ya aikari a mwena ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ rĩu aikari a gũkũ mwena wa Ngũrĩba na mũrimũ ũrĩa ũngĩ wa coya marakaya nĩ tondũ wa wagi wa daraca rĩu makĩhoka thirikari nĩ ĩgwĩka na mĩtũkĩna nĩguo kũgacĩrithia mĩthiĩre mwena ũyũ ngĩribotera Kameme TV ndĩ haha daraca-inĩ ya rũĩ rwa Thĩka gũkũ nĩ Ngũrĩba kauntĩ-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndungu.